Ngatho gakwamukira mwena wa studio twaguo akorwo gitariria ni matwe county-ini ya Kirinyaga. Ino ni county namba 20 na muthenya wa muthi tuhurite kambi town-ini ya Kiruguya kuria tukorwo tugithikiriria uge wa aikari makorwo magitutariria ati kuma ria President William Ruto akoretwo agicera gitaro-ini giki thiko nini hetoku makorwo magitutariria kana icera riri yake ni rikorwo rigiciara matunda magucokia wendo wake kuri gitaro-ini giki gia gatagati na ringi kana bururi uria ukorwo ugithii na mbere gukinyiria riu kiuteti na muno makiria gitaro-ini kia gatagati. Twambiririe maritwa na unjire president ni akoretwo agicera muno gitaro-ini kia gatagati ni ona uteti wa kirima to gukorwo gicenjia kwa maritwa makwa njitagwo Kayo na wa mbere kuna kaundu kamwe kwamba gukwira president ona ngicera kirima onoke o muthenya gutiri undu kirima kingi ukagicenjia undu wa mbere ngwamba gukuririkania ta 2022 ithuĩ ta gũkũ Kirinyaga kũ bandu bakinyana tugiuka president uria ari kuo Mugathe Uhuru Kenyatta agiuka akiriria gutwenderia ithuĩ mwena wa kirima tungiuka tukinye bandu bangi wigue ni twarikia na mundu turikagia nake pio negũcera mita mingi muno na andu ni megukorwo magitwo na andu no megukorwo makioya mbeca tora marathire kuria Nyeri maroya o mundu 5,000 ona moyo makirikia kuma kũ marumire makiugaga one time ithuĩ mwena wa kirima twarikia na mundu turikagia nake pio undu wa mbere mundu una atuthiganire tando makirima na undu wa kere economy ya Kenya ni thukite muno ona tutiraririo uboro wa mwena wa kirima economy ya Kenya ni thukite muno gutiri mundu ona mu biathara kana mundu wa kawaida tarungi cuthia nginya gukura andu marathiruka uthie gicagi-ini gutimbu nginya ru menye economy ni rukubi tondu nginya riwa ni riaru muno gutiri undu ona umwe kirima kingi ukaiceti kana president ya sentie ni tondu andu makirima already ni manogu niwe ona matinogetwe niwe nundu wa maundu mangi manogetwe niwe nundu uria muturire wikarire andu. Twambiririe na maritwa no twire kuringana nawe ringi ni urona ta president ugu akoretwo acera gitaro-ini gia gatagati ta icera riake magukorwo magiciara matunda. Maritwa makwa ni Betty Kang'eri na kuringana no ugu akoretwo agicera gitaro kia gatagati gutire maciaro meguciara undu umwe uria atwikire tukimuthura na njira njega tugieterera niguo guciara maciaro matiaciarire mathina na kugiginyana na muturire no kuo tukoretwo tukiona kwoguo aroka turiganirwo 2027 tumuthure no tugitagwa ta Gikuyu tutingigeria Reka tunyitanire na muikari ungi nitagwo Waweru nake atutaririe twire icera riria president arakorwo agicera gitaro-ini gia gatagati ni ugukorwo gicenjia uteti gitaro-ini giki muthuri ni acera muno na gucera ti uru no riu ngiri icio 5 turakigwa ikibeano niguo irakibeano na kimenyano nie bakora ndingiuga kunyamu cietao ngandamia irarikira mugunda ni nyoni ndagiuke atubingurire thoko ya ngandamia ona gwakorwo ni kabwa gutigikora ukibeano mwaka meiteri tukione bena kaundu karakithie no riu ngiri 5 no riu ni mwaka ongiri na kiro imwe ya ngandamia one ngikinya 180 tutikathie muno mune akobota gutua kiro ta 50 180 by 50 icio ni mbeca njega na ti mwaka ona ti muthiru riu aba bena kathina ni wona atongoria ni mo marigwa urugari wa mundu ucio no mundu wa thi bena kathina ucio ari guo uge wa aikari county-ini ya Kirinyaga aria makorwo magithie na mbere na kuruta mawoni mao na kuga uge wao makorwo magitariria ati ni ma icera riria president no rikorwo ringi rigicenjia na kana ringi no rireme gucenjia no macio mothe kenda itua riothe rina muikia wa kura uria ukorwo akionania mwerekera wake handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwana wa studio njitagwo Boni wa Thuku.